Makĩaria marĩ icera-inĩ rĩa gũthũrima tabarĩra iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, amemba a bũndi ya NGCDF manyitanĩire na kamĩtĩ ya kĩgĩna gĩkĩ maugĩte kumana na gũthingithio kwa ũtonga wa bũrũri nĩ marũrũ ma COVID-19 icigo ciothe 290 ciamũkĩrĩte gĩcunjĩ gĩa 10% gĩa kĩgĩna kĩrĩa cibatiĩ kũheo mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Most of the schools, some of them are actually studying under a tree and the rainy season is coming. So we want to urge the Treasury to disburse the money as soon as possible. Ona gũtuĩka tabarĩra ici itwarithagio na mbere na mbeca iria ciheanĩtwo harĩ rita rĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ, kũrerĩka kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana, icigo imwe cia ũmbunge ciĩna tabarĩra itarĩ ndĩkie, oro ũndũ ũmwe na kũrandũrwo nĩ ene kandarathi arĩa matarĩ mararĩhwo mbeca ciao. Na ndio naona mheshimiwa, because ya uhusiano mzuri ako na contractors, kuna saa zingine anabidi anaongea na contractor, anamwambia tafadhali, tumeweka hii kwa project, kwa proposal yetu, tufanyie hiki kazi ifanyike haraka because kama ni emergency, akipata hiyo pesa anawalipa. Kamĩtĩ ĩno rĩu ĩrendekithia kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo na gĩcunjĩ gĩa 5% nĩguo tabarĩra nyingĩ cia waki wa irathi na ceceni cia borithi ihote gũtwarithio na mbere, kuona kũringana na kamĩtĩ ĩno wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na kĩgĩna gĩkĩ nĩguo wonekaga mũno matũũra-inĩ. Twĩkĩte projects nyingĩ cia kwanjia macukuru fresh. Nĩ twambĩtie macukuru fresh ta Kamathatha Secondary, nĩ twambĩtie Ngomongo Primary, nĩ tũthondekete irathi kũrĩa tuma DB, nĩ twakĩte hall teno ũrona haha. Mwena-inĩ wake, mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari augĩte harĩ mirioni 100 iria gĩcigo gĩake kĩheagwo nĩ thirikari nene, gĩcunjĩ kĩa 30% kĩhũthĩkaga kũrĩhĩra bithi arutwo arĩa bamĩrĩ ciao itehotete, na gũcererwo kwa mbeca ici nĩ gũtũmĩte arutwo aya mahatĩrĩrĩke na gĩkĩro kĩnene. Nginya mũndũ ũrahotaga kwĩrĩhĩra agakorwo ndarahota kwĩrĩhĩra. Nĩ njũĩ nĩ mũrathiũrũrũkĩte na nĩ mũrona kũrĩ andũ ona mamomoreirwo nyũmba nĩ reri na nĩ andũ mara struggle. Ciana ta icio nĩcio twagĩrĩire gũkorwo tũgĩteithia. Koguo na rĩrĩa mbeca iracererwo, tũrakorwo na thĩna, tondũ ciana icio itangĩrĩhĩrwo nĩ thirikari igũkorwo ciĩna thĩna mũingĩ mũno. Kamĩtĩ ĩno yugĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gilgil nĩ kĩmwe kĩa iria ikoretwo ikĩhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra na njĩra ĩgwete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.